Karibu sana Your Excellency. Thank you, ikarai thĩ. Provost na kanitha witũ wa Cathedral, atungatĩri arĩa othe me gũkũ, akristiano, andũ a kwaya, atongoria aitũ arĩa mokĩte, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai iria iciarĩra Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Provost nĩ ndanyiha mbere ya kĩgongona na ndatĩa maguta na ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũhe kanya twĩna mũtumia wakwa na atongoria aya tuoka nao gũka gũkũ Cathedral gũcokia ngatho Ngai witũ nĩ gũtũiga muoyo na gũtũmenyerera na gũtũtirithia wega mahinda mothe. Mũthenya wa Juma nĩrĩo mwokĩte ku-occupy Cathedral ĩno na ndaugĩte nĩ ngoka, no ngĩkorwo itakũigua wega ngĩkorwo ngĩrigitwo, na rĩrĩa ndĩraiguire wega ndĩrahũrĩra Bishop thimũ ndĩramwĩra ndĩraigua ndĩna thirĩ wa gũka Cathedral, ona njoke ndĩrorere magegania maya ma Ngai, na ndĩramũria kwĩna service cigana. Arakĩndarĩria, ndĩramwĩra ngũka ĩno ya Gĩkũyũ tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ na nĩ nyariragwo nĩ gũkorwo ndĩ Mũgĩkũyũ. Koguo niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngaconoka nĩ gũkorwo ndĩ Mũgĩkũyũ tondũ nĩ Ngai wanyũmbire akiuga njiarwo ndĩ Mũgĩkũyũ na nĩ ngenagĩra na ngetĩĩra rũrĩrĩ rwitũ. Niĩ nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ Provost na kanitha ũyũ kũmwĩra nĩ mũgeretie. Tũkĩaria rũgera twaragia kũrĩa icagi-inĩ tugaga nĩ kĩara. Nĩ ndamũinamĩria. Ũyũ nĩ wĩra mũthaka mũno na nĩ ndarĩ haha na tũgĩũka tũgĩteithania na tũkiuga nĩ tũgacoka. Na ndona no mũgeretie. Na niĩ nĩ ndona gwĩ kũndũ gũtakĩhakĩtwo rangi, nĩ ngũroka gũtũma karũngo wa thagwa ciringi mirioni 1 nĩgetha mũhakahake rangi, na no ndĩikara ngĩũkaga. Ningĩ tondũ wera nyina Gachagua arĩũka kũhunjia acoka nĩ akanjĩra harĩa mũkinyĩtie. Nĩ mũkwenda njũkage? Tondũ ngĩrĩ o Nairobi haha nĩ ndagĩka nini. Ningĩ niĩ ndatũraga Kiambu, haha tũrĩ ũmũthĩ ũyũ yarĩ Kiambaa Division. Ndĩndiũ Kiambaa gũkũ kwarĩ gwakwa. Koguo nĩ ndĩ arata aingĩ mũno gũkũ, nĩ njeraga mũno gũkũ, na koguo mũngĩnjĩtĩkĩria no njũkage kahinda rĩrĩa ndona kahinda tũgoka tũgathoma hamwe. Ngwenda gũcokeria Kristiano ngatho na andũ a Kenya nĩ mahoya marĩa mũhoeire, nĩ marĩa tũkoretwo tũkĩgerera. Niĩ mũrĩ andũ ogĩ, gũtirĩ ũndũ mũkũnindi kwĩrwo nĩ mũndũ. Inyuĩ mũthomaga marũa me bahasha, gũtirĩ ũndũ mũtoĩ. Na ndĩmũcokerie ngatho nĩ kũiga thayũ na gũkirĩrĩria. Kũrĩ andũ aingĩ mareciragia atĩ mangĩtũkĩrĩra atĩ ajumbe ĩno itũ nĩ makumĩra barabara, makie taĩri, mahinge barabara manegene, matitũĩ wega. Ithuĩ tũkiraga tũgakira ki, kana tiguo twĩkaga? Ngwenda mũkire ki na mũtikarie. Twĩrorere na kũrathiĩ na mbere, gũtirĩ ũndũ tũtoĩ. Tũkire ki, ithuĩ nĩ tuohagĩra no tũririganagĩrwo. Ndĩraigua andũ makiuga maũndũ maya marekwo atĩ mĩaka 3 nĩ mĩingĩ andũ nĩ makũriganĩrwo. Wenda kũmera marĩa twekirwo nĩ mũthũngũ no tũririkanaga. Marĩa twekirwo nĩ Moi mĩaka 24 no twĩkaga atĩa? Ona maya tũtingĩka atĩa? Inyuĩ mũkire mũthiĩ na mbere na mawĩra manyu na tũige thayũ. Twendane, ithuĩ tũtiũĩ kwĩrĩhĩria, tũĩ o kwĩrorera na gwĩkirĩra. Na kahinda gakinya nĩ tũkaria marĩa twagĩrĩirwo nĩ kwaria
ta nyumba turikanire uria tuguikara nie ndina mwihoko munene muno ati magoti maitu uguo wakiri ucio uma haha erwo ni makuheana kihoto kwi Rigathi wa Gachagua kuri andu aria mamuthurire na kuri andu a Kenya na tutikwenda kwariria maundu macio tondu me magoti-ini wendo muthie na mbere na kuhoera muhoere mawakiri makwa matongoretio ni Paulu Kibugi wa Muite njamba itu nigetha magie na rurimi rwega mahote gutaura watho nigetha ndeto icio tuone haria igukinya no na haria irikinya o uria kurituika ngwenda kuria andu aitu muige thayu ithuĩ twihoke Ngai tondu Ngai ni wa ciama nyingi ni wa magegania na Ngai uria atuheire wira uyu gutiri kundu athiete ari ugu koguo nie njui Ngai ari giti-ini giake kionene no thingu na Ngai ni agwika wendi wake. We want to ask the people of Kenya to remain peaceful, and we want to ask the people of Kenya to pray for our president, Dr. William Ruto, to give him wisdom to navigate the challenges affecting the Kenyan people. Our people are feeling helpless because of economic adversities, because of overtaxation, because of failing health systems, and the president has a big job to do. We want to ask prayers for him, for God to give him wisdom, so that the people of Kenya can get some relief as they go about their businesses. Dina tongoria me haha reke ndimumenyithie haha ndina ibuku nyimbo cia kuinira Ngai ndenda kumeta haha tuina na mugututegeria tuine nyimbo igiri aya reke ndimumenyithie heshimiwa seneta wanyu wetagwo Karungo wa Thang'wa ino ni njamba ino mwanake andu a Kiambu giki ni kiheo muhetwo ni Ngai o uguo buri mukimenyerere mwanake uyu ararugamire Senate ararugama na kihoto na ararugama na nyumba itu ni muramuonire ni mukumumenyerera amenyererwo atimia mwanake uyu ni atirirwo na mahoya ni rucio rwa nyumba itu na rucio rwa Kenya ni mwanake munini kimiaka no hakiri ciake ni cia mundu mugima na mundu uramenya uria areka ni akunyitirwo na mahoya ni ngwenda njamba ihaitagwo George Koimbũria kuria Juja uka Koimbũria mwanake uyu wa Juja uyu riria kwahuragwo finance bill athikiririo ria andu marauga nginya agitishwo athie ahuchunge muhera ni kwaria ndeto ciama mwanake uyu ni anyitirwo na mahoya twina ngatha itu ya ruriri Gathoni wa Mucomba ndungata ino andu a Kiambu emenyererwo athondekete kahua kuria Githunguri ndirari kuo agathondeka macani ni mutimia ngatha wendete andu na uiguagira andu aria matari hinya tha na akarugama na kihoto kia Mukenya. Gathoni wa Mucomba mwana witu ni wikite wega Ngai akurathime akumenyerere uthie na mbere na kurugama na kihoto kia andu aria matari hinya na Ngai ni arikara agwikaga wega. Twina MP wa Kipipiri etagwo Wanjiku wa Muhia ukaha Wanjiku wa Muhia uyu nake no ngatha itu ya kuria Nyandarua tukamwihoka muno na tukamenya maundu maitu matingihitana. Twina mutimia ugwitwo kairitu kanini getagwo Gaceri gaitu ga kuria Kirinyaga kaugaga
kauga gakamaga muruthi gaikarire njege na gaka cira uria unjigite obici niko garatwarire igoti-ini karauga rigathi wa Gachagua araingatwo gutari kihoto kararugamia kairetu gaka wakona kaigana uguo gatire nyama ingihura mukuha no hakiri cia wakiri no camba wa kurugama na nyumba itu nie ndiraigua ndina thayo ati ona andu acio mangi tuingata na njuguma mauge tuinuke nyumba ino itu ndirametika moko-ini mega twina mutimia ugwitwo Jane Kihara wa kuria Naivasha ngatha itu o githurano aruraga arume mugwa wamwona hau na arugama na kihoto gitu twina muiritu ugwitwo Shiro ni nominated MP na muiritu uyu no nyende murirora andu a Kiambu aheo gite gia guthurwo nigetha akahota kwaria no camba tondu giki gia kuorotwo no riria ungitunywo twina senator wa Murang'a ugwitwo Joe Nyotu nayo ni njamba itu ya kuria Murang'a kuria Metumi na andu a Murang'a ni muronanirie camba mwega muno kurugama na kihoto kia nyumba yanyu uria Kenneth Jindo mativarugamaga na kihoto twina mujumbe wa kuria Kayole etagwo Major Dong nake arugamite na kihoto na akarugama no camba twina senator wa Nyandarua etagwo Kavamethu kamwana kanini kahiana rurigi no kari no rume no camba na ngaigua Nyandarua irugamirirwo wega twina MP witu wa Mukurwe-ini ugwitwo John Kagusha nake ni wakiri nake ni akurugama no camba na akarugama na kihoto twina uria wari secretary general witu wa kiama kia UDA ugwitwo Cleover Malala twina mujumbe uria wacokire giti gia Saitoti kuria Kajiado North etagwo Onesmus Gogoyo ni aria twitaga mathai ma ngwaci Gogoyo nake akurugama no camba twina MCA wa kuria Baragwe nake ni athiete igoti-ini etagwo Mathenge twina MCA wa Githiga ugwitwo Ruth twina MCA wa Endarasha ugwitwo Bichi twina MCA Muorote ugwitwo Anita MCA wa Ting'ang'a nake haha na Koina Koina na baba yao mutike moyo waitito na mheshimiwa Karithi na ciangi ukai mungitwitikiria provost ndagika nini tu tondu riu aria maundu makinyite ithuĩ nĩ nyĩmbo rĩu iratunyitirira